Uthuthuria kuma kaunti ya Mombasa na Kilifi na mwambĩrĩria uthuthuria wa macũngĩrĩra ma mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ aruti a wĩra a ũgima mwega wa mũingĩ nĩguo gwĩkĩra mĩtaratara ya gwĩthema morũrũ maguo. Magĩtarĩ kana madagĩtarĩ matongoretio nĩ ndagĩtarĩ wa mũnene nĩwe Maureen Timiran kuma University ya Aga Khan neugĩte nĩ megũtara aruti a wĩra aya nĩguo maikare meharĩirie igũrũ rĩgiĩ maina na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũrĩa wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2019. Iyo kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyagia mĩrimũ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ gĩtongoretio nĩ Gideon Ayondo nĩkĩoretie magavana kũiga kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana nayo. My name is Gideon Ayondo. I will work with NCD Alliance Kenya as the programs manager. Yeah, today we are in Siaya County, forming with the support of Ministry of Health National, forming technical working group. Kĩama gĩkĩ kĩendekithĩtie kũgĩa na ngurubu cia andũ o kaunti nĩguo gũtindĩka ũkinyanĩria wa kĩgĩna makĩria. That we try to do is to support the counties to put in systems that can support advocacy towards NCD financing. For instance, we support a number of counties to develop NCD plans that can resonate or can Kũringana na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Siaya Ndagĩtarĩ Peter Omoth, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria kũhĩtana na mĩrimũ ĩno ta kansa na mĩrimũ ya cukari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire nginya ciana nini. The non-communicable diseases, the way it is progressing, by 2030 the mortality could have reached more than 55%. Omoth nĩ atarĩirie mĩrimũ ĩno ĩcũngagĩrĩrio nĩ mĩikarĩre, kwaga kũnogora mĩĩrĩ na mĩrĩre mĩũru, na akahinyĩrĩria mũingĩ kwĩmenyerera na njĩra ya kwaga kũgucia thigara na ũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. It can be hereditary, it can be lifestyle. Most of them are lifestyle diseases. Lack of exercises, tobacco consumption, poor nutrition. Those are some of them. And how do we improve or prevent non-communicable diseases? The prevention strategies include one exercises. We really encourage people to do lots of exercises to keep physically fit and avoid non-communicable diseases such as obesity, diabetes, and hypertension. 2, quit smoking. 3, improve your nutrition. Check nutrition. Eat foods that are natural, not foods that make you accumulate more. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, titagwo Mũmbi wa Munyere. So much beneficial to the parents because some of them, like, you need to wake up, first wake up and stretch. Ya uthuthuria wa maumirira ma mũrimũ wa COVID-19 kũrĩkĩenie kahinda kangĩ ũkorwo ngĩrikĩria ndũgakorwo ũgĩthiĩ